Thibitari-inĩ ya Busia nĩ gĩcunjĩ kĩa atungati a arwaru arĩa magomanĩte makiuga mĩrutĩre yao ya wĩra ĩtirĩ yagacĩra ona thengia wa kũiguithanĩria na thirikari ya kaunti ngirimiti-inĩ ĩrĩa mekĩranĩire mweri-inĩ wa gatano mwaka wa 2020. Other people are being employed on permanent, and you there, you have worked for 6 years, people are coming in and out, they are being employed on permanent. We cannot condole that. Atungati aya arĩa makoretwo kandarathi-inĩ ya ibinda rĩa mĩaka 3 mugĩte kũringana na komishoni ya wandĩkani magĩrĩirwo nĩ nginya kuongererwo mũcara ũndũ ũrĩa ũtarĩ wekĩka. We cannot take something other than allowance if we are not on permanent and pensionable. And we are also need gratitude, the gratitude. We have worked for 3 years. At the end of every contract, you are supposed to give those people, civil servant, a gratitude. Kulingana na SRC, they recommend that any staff working in the Republic of Kenya must have a salary harmonized as per the recommendations. Allowances should be included and all staffs should be on permanent and pensionable terms. Mugĩte makoretwo makĩbinyĩrĩrĩka rĩrĩa mararuta wĩra amu gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ igana kĩao nĩ kĩremetwo nĩ kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. We urge the government to uphold what our able cabinet secretary, Madam Wafula Nahumicha, recommended that we be transitioned to permanent and pensionable terms. Mendekithĩtie ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kũingĩrĩra na kũria gavana wa Busia kũmaririkana kũngĩtuĩka nĩ gũgakorwo na mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩrabatara atungati a arwaru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Dia wa Mũrĩithi.